Maandiko maria twathomete muco thiini wa kiria wa thimo hindi wengi. Riu ke munene. Ni mundu ukumioete tini. Na muthenya wa Saturday ungiririkana wega twathomire maandiko maria moigaga uhoro wigie we kwaga gukorwo ugitua kwa neighbor gitindo gatiga gutinda ugicera kwene gutinda guikaririra andu kana ringi ningi ni kazi ni aka ni uthire warara nginya na andu merite ningi ni woka ndukumerite maandiko maroiga ndugacoke gutua kwa neighbor yaku gitindo ni tondu ni uri manogia makunyarare na igua rocio haya ni mutwathomire muthenya wa muthe twathoma ningi maandiko ndiga guthomera maria moigaga atiriri thiini wa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 and to make it your ambition to lead a quiet life you should mind your own business and work with your hands just as we told you so that your daily life may win respect to outsiders kiria turadiri na kihani gitio rĩngĩ wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wagagĩrwo gĩtĩo he maũndũ maigana ona rĩngĩ ũkorwo wĩkĩte rĩngĩ nĩ ũtindanagĩra na andũ mũno thiaga kwene mũno bas na gũtinda ũkĩmenya cia andũ arĩa angĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tia gũcoka gũtonyerera ndeto cia andũ arĩa angĩ wĩrutagĩre wĩre na moko maku nĩguo heo gĩtĩo waga gũcoka gũtinda ũgĩtinda kwene ũcoke mind your own business ũtige gũtinda ũgĩtonyerera ndeto cia andũ arĩa angĩ ũkũgĩa na time nyingĩ mũno time ĩno nyingĩ rĩ niyo ukuruta wira na moko maku ona Ngai ni ekuhota gukwarĩria kuhe kia idea waruta wira na moko maku ugie bia wagia bia kindu kiria kingi kirumagirira ni gitĩo twe hamwe haya ni uguo ni ugeikaire nikuguo we umenye gitĩo gikumana na ndeto ĩyo riu we nawe uria ngwenda wike ri maandiko macio ndathoma thiini wa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 all right uguo niguo kuhana on Samuel Ngangira pastors wasikuwa na wanafukuza adika neto Eleanor kuga washirika especially the youth juu ya kukosa correct them in love Elena gasho mwana igatiriri handu ha pastors yege katire mwana uyu ri agia tondu no ciana citu ri agia muikaririe thi amuture kanitha ti andu ari ega ningi muno ni ndirikanaga hindi kurda thomaga kanda yetagwo mwaneki kirwo irugame kirorugama ithomero kamuhari gicoka kirwe thie biu na ni aingatwo tondu ni yonetwo na kairitu gwiciria ni atuite matanja ya kihiko na tondu ici ni ciana nini twagiru ni kumanyita na wendo we correct them ti kumaigata tondu mwana kicio ni onire ta ye kare wood okay ndirakiuga ati tumogithie kireru no ni wega tuikare thu tumaririe na andu ana magucenjia point noted. All right. Ndera tuthie mwena uri ungi but kamwe tuthiete mwena uri ungi rera kurora kana screen ira ni ramenyora turoiga tatiga wone ukigira thiini wa cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash star 675 hash ugashagura option 1 cheza sita ugashagura option 2 cheza na Man Nyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka gatagati ga ithathatu kinya gatagati kemwe ginya ithathatu cithobocanire we kwenda amount wikire gatagati ga 20 ginya ngiri coke wikire pin yaku wathaka makari ma maita matatu urakeheo kindu gwitwo bonus no ni kada ya nagoku gatondo no thitagwo Man Nyari na ni guguikia 5000 ini dakio na screen ni aberia gwika maundu macio all right thank you na poleni sana with family yo kuma mwana wao areirwo ni hiti na gwatuika ni kuria he mundu ndona anyandikira ni Juja Farm ni ndenda kumenya andu a Juja Farm kana ni kuu kana ni Nyaca mwana areirwo tumenya ni atia all right murega uhoro wanyu timuru riu ri we witagwo Mildred Atieno all right all right Mildred Atieno na ni waragia gikuyu rimwe ndetiguo ni kwaria gikuyu ni njui all right Mildred Atieno uyo ungi nake we mwega habari ya wewe nzuri wewe unaitwa nani Jennifer Anyango wewe waragia gikuyu Anyango
Na rĩu mumĩte kwĩ inyuĩ mũraria Gĩkũyũ. Tumĩte Kagwe. Kagwe. Mũikarĩte kũ mĩaka igana? Tuge yothe yakwa niĩ njũĩ Kagwe. We nĩ ũĩ Kĩnjaruo? Okay. We nawe Jennifer nĩ ũĩ Kĩnjaruo? Asa. Jennifer nũ harĩ we? Jennifer nĩ mwana wa my sister. Nĩ mwana wa your sister? Your sister etagwo atĩa? Alice Knight. Alice? Knight. Knight yo tuko? Ũkuongerera K mbere. KN Knight. Okay. Na rĩu Knight ĩno rĩ nĩ yaku? Nĩ ya mũthũngũ? Asa. No rĩtwa nĩrĩo aheirwo nĩ mami aciarwo. Mamu wanyu nake etagwo atĩa? Etagwo Jennifer Anyango. Jennifer Anyango na nĩwe atuĩtwo ũyũ. Na rĩu rĩ mwekorire Kagwe atĩa? Twekorire Kagwe tondũ nĩkuo baba na mami maikaraga. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo John Omolo. John Omolo. Koguo inyuĩ na njĩra nguhĩ nĩwe no marĩtwa wĩnamo. No at least when you Kĩnjaruo ndoĩ. Aya matiũĩ na matiũĩ na kũu. Karibu sana. Thank you. Na wona andũ makoragwo me amwe. Tiga no harĩa ũiguaga mũndũ aikarire angana kũrĩa aragia Kĩnjaruo, andũ makoragwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Rĩu rĩ ũyũ ũrĩte nũ? Ũyũ ũrĩte nĩ my sister ũcio. Etagwo Alice Knight. Alice Knight. Knight. Alice Knight rĩ nĩwe nyina wa mũirĩtu ũyũ. Orire rĩ? Orire last year December. Orĩire kũ? O kũu Kagwe. Agĩtiga ciana ici nĩ atatũ. Gaka nĩko gakũrũ. Nĩ kairĩtu na tũhĩ twĩrĩ twĩ thutha. Akĩmatiga agĩthiĩ o ũguo. Rĩu o moĩ athire gĩbarũa tondũ arutaga wĩra wa gĩbarũa kũhũra nguo, macani, ona kawĩra handũ etirwo no ngorwo nĩ ka mũgũnda nĩ egũthiĩ. Rĩu meciragia we athire gĩbarũa. Akĩaga gũka. Hĩndĩ ĩyo gwĩkorwo kairĩtu gakwa karĩa gakũrũ nĩ gokĩte thigũkũ. Karĩ kuo rĩu kamũhũrĩra thimũ nĩguo igire wona ndaga gũka ũmenye nĩ ndathiĩ. Na o ũguo tarĩ mzaha magĩkoma. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo monire ti therũ anga nĩ athire. Nĩguo kahũrĩire thimũ. Akĩnjĩra anga tata ndarĩ kuo. Ona ke ndarĩ sure tondũ rĩu arona anga ndarĩ kuo tondũ nĩ oiga anga mwona ndaga gũka ũmenye nĩ ndathiĩ. Oigaga arathiĩ nginya kũ? Ndoigaga kũrĩa athiĩ. Na oigaga nĩ atĩ nĩ gũthiĩ biũ. Na ũguo nĩguo athire. Ndacokire. Mwĩciragia athire kũ? Rĩu tũgĩciria rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndirakoragwo gũkũ nĩ gũka ndĩrokire. Ndarĩ Saudi Arabia. Rĩu nĩ oigaga atĩ angĩona wa gũtigĩra ciana no athiĩ agethe wĩra. Endaga gũthiĩ wĩra kũ? Ndarĩ na kũrĩa arenda gũthiĩ rĩu endaga atĩ o athiĩ wĩra. Rĩu nĩguo tũkoiga ngamwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũraruta ona nĩ mwega tondũ nĩ ũrahota kũbindi ciana ciaku no kamahe gĩthomo. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ arutaga nĩ onaga ciĩbarũa cia kũhũra nguo. Na nĩ egũtua macani na nĩ atuaga macani mũno. Arĩ mũndũ wĩ kĩo mũno na twana twake nĩ tũranjĩra atĩ mamu wao ũrĩaganaga ũrĩe kĩo tondũ gũtua macani na kiro ndangĩaheirwo wĩra wa mũthenya ndũngĩahotire kũmũrĩha mũthenya. We endaga ma kiro tondũ nĩ egũtua kiro nyingĩ. Nguo nĩ ekũhũra no na gĩbarũa kĩngĩ o mũthenya ũcio nĩ ekũruta. No nĩ aiguaga ataiganĩire. Rĩu akoiga atĩ no atige ciana. Akĩanjia kũnjĩra atĩ baba na nĩ mũkũrũ atĩ no amũtigĩre ciana athiĩ agethe gĩbarũa. Au nĩ ndanyita koguo na njĩra nguhĩ rĩ endaga gũthiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo greener pastures. Kũrĩa rĩu atoigire nĩkũ? No rĩu rĩ tũgacoka tũkona tiguo athire. Tondũ haha he mũndũ wokire agĩikara mũtũrĩre-inĩ wake na matiaikarire mĩeri mĩingĩ. Rĩu ici ciana nĩcio ona cimũĩ ithuĩ tũtimũĩ. Mũndũ ũcio rĩ akĩmũhenia. My sister nĩ arĩ ciama ngumbato kĩ. Mũndũ ũcio akĩmũhenia akĩmũkombera mbia ngumbato-inĩ. Cigana? Twarĩhire 70 kĩndũ. Tondũ nĩ twacokire tũkĩrĩha. Mũndũ ũyũ agwĩtwo ũũ? Etagwo Kenneth Chero. Kenneth Njeru kana Chero? Njeru akadagũwagũwaga agĩkomberwo ngiri 70. Nĩ akomberwo ngiri 45. Acoka
o ngumbato ĩno rĩ my sister no warĩ wa kũngania mbia atumia magoka makamũnengera mbia agatũmĩra mwarimũ rĩu mwarimũ agĩũka rĩ mbia ciakoragwo itũmĩtwo mbere 15 onganagia 15 na njĩra nguhĩ rĩ agĩkomberwo maita merĩ rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ your sister rĩ nĩ hagĩire mũrigo mũnene mũno wa mbia mũndũ ũyũ agĩcoka akĩũra na njĩra nguhĩ rĩ your sister nĩ yarigua gũbĩci ũhoro ũyũ atĩa na nengera mũndũ ũyũ rĩu njerũ mũkĩrĩ na mbica yake na ndoĩkaine ona ũtegũtinda rĩu ũkĩerethera ona nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ araigua na thikĩrĩria a Njanjo makoragwo me very sharp nĩ mamenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ kũrĩra orire ngũri ĩno tondũ rĩu haha mbeca ici nĩ cioka na nĩ arigua atĩrĩrĩ mbeca ici ngũrĩ hatia rĩu eta mũndũ tondũ nĩ mũndũ wa wendi mwega akarigua atĩrĩrĩ rĩu ngwĩra andũ aya atĩa anga no njũrire nĩguo erire my daughter atĩ ora nĩ tondũ wa gwĩtigĩra atumia rĩrĩa twaiguire ũguo rĩ ora nĩ gwĩtigĩra atumia rĩ tukiruta mbia icio tugicari mbia icio turihe nigetha acoke na tukire ni amenyire ni mware ni erirwo ni ciana mbia ni ciarihwo my brother twinake haha ri niwe twatumire ambate kagwe athi arihe thiri ucio wa atumia na arihe nginya nyumba rent ndarihite mieri iganona all right muno gwetwo etagwo turamwita uyu urite etagwo Alice Night Alice Night no nyende ugikoni uratuigua na nĩ aiguaga Gĩkũyũ harĩ ũrĩ no nyende gũkwarĩria andũ nĩ mahĩngĩcagwo rĩu ũcio rĩ okĩte na nia atĩ nĩ wendo no ti wendo rĩu okĩte gũgĩkua mbia na nĩ ũru mũno njerwo nawe hau nĩ wahĩtirie mũno mũndũ ekaga ũguo na ngwenda kwarĩria arũme arĩa othe mekaga ũguo athiĩte mũtũrĩre-inĩ wa mũtumia arenda gũthiĩ atĩ gũtuĩke atĩ nĩ kuoya arĩoya indo rĩu hau ndikuona arĩ hega na we ndũrĩ mũndũrũme rĩu we wĩ conman wĩna maũndũ moru mũno we na nĩ atumia aingĩ mũno managererio kĩũndũ-inĩ ta kĩu ũguo nĩ tondũ na ĩndĩ ũtindangĩaria no rĩu agĩkorwo Alice Night nĩ ũratũigua please coka na mũciĩ thirĩ nĩ warĩhirwo ũke wambĩrie mũtũrĩre kũu ũrĩ gũtirĩ kĩrathimo no nyende ũcoke na gũkũ mũciĩ all right na ndĩmwĩre nĩ he power so yakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio ya muthuri neighbor na muthuri ucio ri we aranjĩrire na nĩ aratwĩrire we ndararĩhia naiti kĩndũ tondũ rĩu nginya na mbere mũndũ ũcio ahũragĩra nĩ ya naiti mathitagwo a borithi rĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Njerũ rĩ Njerũ kaya arutaga wĩra na power so okĩte akoiga no wa power so na agĩkua power so na mbia icio narakuĩrwo atĩ akagũre power so nĩguo aroiga na gwĩciria mũirĩtu ũyũ wanyu nĩ mũndũ nĩ wife material ĩno yarorwo ngora rĩ ĩno nĩ wife material tondũ mũndũ ũrenda gwaka mũndũrũme atĩ makũranie rĩu ũgacoka ũgakora rĩu ningĩ ũrĩa acemania nake rĩu handũ ha husband material rĩu nĩ gĩko gĩtheri rĩu agakorwo nĩ kũmũnyarira na mũndũ ũcio nĩ arahĩtia mũno no mũndũ gwĩtwo Alice Night coka na mũciĩ mbeca nĩ ciarĩhirwo mũthuri mwene power so araugire hatirĩ thĩna ũka na mũciĩ we ũka na mũciĩ njaria twaranĩrie mũndũ gwĩtwo Alice mũndũ gwĩtwo sorry Alice njarĩria no nyende ũnjarĩrie twanĩrie rĩu we ndũkamake mau nĩ maũndũ mahũthũ akĩrĩguo na we wĩ nĩ mũndũ wĩna kĩo oyo mũndũ angĩcaria wĩra nĩ warute mũno aya rĩu ndĩra waririo sister ũmwĩre wĩ gũkũ but before then nyambe ndirikanie aya eroreri a Kameme TV atĩ ngĩcokereria rĩu nĩ ndĩroga kuoneana ing'otore na nĩ ing'otore kĩmanjĩkagia 350,000 Kenya shillings ndĩra gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number ĩno nĩyo 654141 andũ arĩa mena bonus ici ciao thaa ici he mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kinyanjui ena 70,000 mũndũ ũgwĩtwo Ann Maiba ona mũndũ ũgwĩtwo Gregory Jogona ona wĩna ciaku 70,000 Kenya shillings igira harĩ ha 654141 account name demo wake Mildred ari your sister mwĩre twĩ gũkũ na ndakamake acoke na mũciĩ na ciugo hũthũ mwĩre ni we Alice Night ndĩ gũkũ coka na mũciĩ tamwarĩrie Night witũ we nĩ ũĩ
nĩ tũkoragwo twendaine o ta ũrĩa tũreretwo nĩ baba twendaine. Twĩ gũkũ gwa Kameme twĩna kairĩtu gaku Jane, tũgĩgũcaria nĩ tondũ wa wendo. Ciana ici nĩ ikwendete ona itionaga toro, na no twendi ũcoke mũciĩ, na maũndũ marĩa mahĩtũkire nĩ tũriganĩrĩtwo nĩmo, tũkaiga mũtũrĩre ũthi na mbere. Nĩ tũgũkũhoya ũcoke na mũciĩ, Ngai ahutie ngoro yaku ũcoke na mũciĩ waririkana ciana ciaku. Ona baba harĩa arĩ ndariganagĩrwo nĩwe, nĩ arigagwo nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ. Koguo coka na mũciĩ, andũ othe nĩ magwetereire. No hoye Ngai akwarĩrie na agũteithie ũcoke na mũciĩ. Alright. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Jennifer. Yes. Eh? Yes. Rĩu rĩ, ndĩra warĩrie your mom. Eti your mom? Yes. Ũkũmwĩra atĩa? Ta mwarĩrie. Na mbica ĩyo ndĩrenda harũrũkio oro rĩu, mwarĩrie. Mam, harĩa hothe ũrĩ, ndahoya ũcoke tondũ nĩ tũgwetereire. Nĩwatwĩkagĩra indo njega, ũgatwĩra maũndũ mega, na ndahoya ũcoke, na nĩndĩrekire kĩgeranio gĩakwa na nĩndĩrahĩtũkire. Ũrekire gĩa kĩ? KCPE. KCPE. Ũranyitire kĩ? 329. 329. Koguo wamwĩra nĩ ũrahĩtũkire. Tamaka nĩ ũrageririe nginya kwĩna stress. Arekire kĩgeranio kĩu kwĩna thĩna? Jenny? Yes. Rĩu rĩ? Yes. Ndenda ũmwĩra harĩa hothe ũrĩ ndakamũtiganĩrie, ta mwĩre ũguo, mũthaithe. Mam, harĩa hothe ũrĩ ndũgatũriganĩrwo tondũ nĩ tũkwendete, ndahoya ũcoke na mũciĩ. Alright. Niĩ korwo nĩ niĩ mũndũ gwĩtwo Alice, no gũcoka na mũciĩ. Alice Knight, coka na mũciĩ. Coka na mũciĩ. Ciana ici na no igua andũ aitũra ũrĩa marĩ andũ ega. Gũtirĩ na nĩguo andũ acio nĩ andũ ega. Alice, coka na mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ atahĩtagia. Ĩndĩ tiguo. Rĩu rĩ kairĩtu. Nĩ ũthome na nĩ njũĩ mam nĩ ekuoneka. Ĩndĩ tiguo. Ũthomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Karugo. Karugo Primary School. Karugo Primary School. Alright. Rĩu wendaga ũgatuĩka kĩ? KDF. Wendaga gũtuĩka KDF? Yes. KDF ĩrĩkũ na nĩ igĩrĩ? Nĩ harĩ ĩno ya kũrugaga KDF kana Kenya Defence Forces? Kenya Defence Forces. Wow. Kũra ũtuĩka ũguo thĩinĩ waku thĩ tiguo? Twakũrathĩra ũhoro ũcio atĩ we nĩ ũgatuĩka mũ KDF githĩ tiguo? Wow. Rĩu rĩ ndenda mũthiĩ nĩ tũkũmwarĩria. Okay. Ũkariuma na andũ aya. Na arũme acio mekaga maũndũ macio nĩ mekaga maũndũ moru mũno. Kwehenia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Magoka na nia, tarĩu makarora mũndũ ta ũcio makarona nĩ mũndũ wĩna tũbia rĩu. Nĩ kũrĩ arũme mokaga mũtũrĩre-inĩ mena nia ya kuoya indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Haya, ningĩ nĩ kũrĩ ningĩ minji ingĩ ningĩ ikoragwo ciũkĩte tu ena nia ya kũhakũra kĩrĩa mũndũ ũyũ ena kĩo. Nĩ ũru mũno kũhũthĩra mũndũ na ũkahũthĩra rĩu mũndũ indo ciake, nĩ ũru. Na arũme me maheni gĩtoero. No igua mũndũ rũme arahenia mũndũ agathiĩ agakomba ngiri 40. Fine. Ecio nĩ ekwendwo men's conference agoka. Njerũ. No rĩu nĩ akacirithio mũno tondũ hau ndaneka wega. Anga nĩ ũrora. Gĩtoero aroiga atĩrĩrĩ. Ati mũndũ ũcio nĩ ekwendwo agoka men's conference. Ati nĩ ahĩtĩtie no ena ka idea kũrĩa ati ũngĩaria mũtumia nĩ anebia tondũ mũtumia moiga matirĩ mbia. Cia gĩkundi. We ndũhana njerũ we. Ndũhana mũndũ ũcio. Alright. No anyway, no nyende Alice Knight acoka na mũciĩ. Na no nyende ajarĩrie no tũmũtware through counselling na maũndũ mau make macoke. Kana kau nĩ gatũma andũ aingĩ mũno maita maithori nĩ tondũ kana kau ũrĩa koiga atĩ ona nĩ karahĩtũkire kĩgeranio kĩu
koguo nyina acoke no riu uria ndenda we wike ni wibange narua narua ndenda wiingire thiini wa paybill number 654141 account name Ndemu wa K we maundu maku meguikara makiri chonjo riu hena andu maigana ona makiamukirite mbeca ciao na handu hawe woe mbeca cia mutumia ri icio taicio cia gikundi ndere we ukorwo wina mbia ciaku personally Alice Gathoni, congratulations we win 70,000 kitu gigwitwo bonus. Mundu gwitwo Peter Dirango ona we win 70,000. Mundu ugwitwo Teresia Jerry ona we wina shilingi ciaku ngiri nginenge 70,000 Kenya shillings. Mundu ugwitwo David Waweru ona we win 70,000. Riu we uria ndenda we wike ona yo kigwitwo kamwira utukite riu iria nene. Bonus wabe onyite bonus ya 70,000 ikiraga igana rya kuthini wa 654141 654141 ogwo niguo okuri na ndirerwo mwana ucio rari wa witeithie na gitoro no athamire witeithie na nduthamite hitie no muramibangira atia muri arumia witeithie kwi ndi mwecimu wa Koiborimo ni marokite na andu kumihita na mahiga tena mahiga ni agetete andu ajunja mahite hitio mwana ucio narathikwo muthi ne tu na ndaigua no former MCA wa gwitu murata wakwa itagwo SP kana kaude kaimite kanitha magitungana na hiti rute uga gitungana ire riu hau o gacagaca-ini iyo poleni sana sie ku ikoragwo karereirwo ku Kaiwa Juja farm kana ku Tijuja farm ne witeithie marafa all right na manye last year Nyari the same place no harereirwo ciana igire last time ciarirwo ciana igire na thutha ucio ni kuritwo muthuri na kuratuika ate hari mutumia uranyitirwo ni no oroku guy no iranyita mutumia very sad riu kahenya muituikite igite bata gukira andu na gugakiriga na nugwe ukarigwo kana nugwe no tare njini tondu wa riri ati acokire egikua guo cia thiini cia rimikanda-ini igithie nacio ni yana andu nyamu icio no riu yana andu no ta kama mwana waku atamburitwo akanino ne hiti anyway that's very wrong ne uru riu undu ucio ni ukwenda utwiranio naguo na nyamu icio ihahithanio nacio muno tondu ticio ciina bata gukira andu no aririkania andu tuna igongona igongona ndi maririkanitie ati ni mweri 10 mweri wa Dithemba ithuothe tugakorwo haria Royal Stadium tukena unchi kiru gigwitwo foundation ya mundu gwitwo Mheshimiwa Nugari tugakorwo twi ku aini othe magakorwo mekuo iri rwimbo rutari na miheho atangathi othe atongoria aguku bururi wa Kenya ona ringi na mashabiki muno na mashabiki maitu aguku Kenya na nja wa Kenya na ahuri a biacara megatu mabe yo ni mundu gwitwo Sagana Electronics andu aingi ni magakorwo mekuo Ngai witu ro murathima na mwike wega tugacemania Ruiru tukambiria thaa cigana tukambiriria thaa thita ni andu aria matathiaga kanitha na aria maumaga tene ni gugakorwo gwi kwega muno na tucokerie chairman Sagana ngatho ni aratutwara wega na Maina K na timu yothe au Maina K na arata itu aria maratunyitirira ona ari othe manyitirire gubanga uhoro uyu Ngai wa muamara mamukire ngatho icio no muthenya ni mweri 10 December riu ni thiku turatara ni thiku turatara hau Royal Stadium barabara ciothe igakorwo hau na Njengara njurire ati ageka engagement yake hau aya eka gakona maundu mahana atia na ati undu ucio uhithiete ndaroiga no it's a surprise ni surprise karibu tukenda Ngai eke magegania muthenya ucio koguo we agikorwo we he kaundu mukoragwo nako na gitowero thiuke yumiria hitoko ni we karibuni sana ni twamwitoro ringi right thank you so much na jo mudi athi na mbere na gutunyitirira Ngai arathime jo mudi na event organizer chari twarwinu agaithike muno
tuthie mwena uria ungi maito we mwega Nĩ mwega mũno. uhoro waku Nĩ mwega. ni ndona wina mbica Ĩĩ. ni unengerete gitoro ni ndiraga na mbica ici gitoro ni ukwete mbica ici all right thank you na oho kuririkanie thiini wa cheza sita urahura star bauka mwena uyu ngikamwiria maneanite mbica ndirenda uhure star 675 hash star 675 hash star 675 hash urumirire haria option 1 cheza sita option 2 cheza na Man Nyari haria option 3 ugukorwo gicagura namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu hau hangi ha amount ni 20 bob nginya 1000 coke wikire pin yaku just imagine ugithaka makiri ma maita matatu ni ndirakuhe ka bonus ga ciringi 5000 we mumunyaga gero kahora ora star 675 hash oro riu all right koguo condolences ito ikinyire andu acio former MCA wa korea witaire tiguo mundu gwitwo Rafael Muge wa korea wa People Daily onake ekuo na aroiga chonjo na araigwa oguturira mwathani hau hangi ni tugubanga na thaa icio ingi we na we ndirenda wike tukiruga ithaa riri ndirenda we wibange kiuka kuheana bonuses ndiroka kuheana mbeca muthuri igira thiini wa paybill number niyo 654141 eriku 654141 account name Demwake thie mwena uria maito ate wanjire witagwo riwe Njĩtagwo Alice Nduta wa Mbũgua. Alice Nduta wa Mbũgua. Nduta Mbũgua muthee wi mwega Ndĩ mwega we mũno. witagwo u Njĩtagwo Zablon Mbũgua. Zabram Mbũgua kuma ku Kuma Naikuru. Naikuru mwena uriku Pipeline. atiriri Zabron Yes. tanjira atiriri no urite Nĩ mũirĩtu twarũgamĩrĩire ta twĩcwarĩte wa my sister. niguo koguo ni mwana ungigwita mama na riu mundu ugwitwo Zabron wina miaka ta igana riu we ndigarĩtie ĩrĩ nginya 60. iri ukinyie 60 bas na wendaga Ngai akuhe igana angĩheo na mĩingĩ ndingĩthũra. ugutheta igana uguo niwe mundu weria igana yo Ngai ahea mundu ngũtheta Ayubu. bas we ukiri chonjo Ayubu aguthite igana na kindu eni no ukorwo wina hinya na ngorwo ndĩ na hinya na kindu gia kuria one githe tiguo tondu riu utakiri na kindu gia kuria ri ndukura ni uru mutumia wikarite haha ri Alice ri no nĩ mũtumia wakwa. ni mutumia waku mwonanire o kuria kundu gugwitwo Naikuru sawa riu we mutumia wa Zabron ri ni mwoka mwiritu umuretha ri etagwo atia etagwo Margaret Wanjiko wa Gĩtaũ. Margaret Wanjiko wa Gĩtaũ. Wanjiko wa Gĩtaũ. Gĩtaũ riu ri ati ndaigua ni mwamurugamirite na shwarite ni kuohwo hetwo kana ni runi mũirĩtu ũcio nyina ndatwĩrire ma tũgĩthi kũmũrũgamĩrĩra hĩndĩ ya corona tukĩigua tha tondũ nĩatũkaire mũno na nĩatũkayagĩra mahinda mangĩ tũkaga kũmũteithia koguo nĩ runi ti bodi ya kuohwo we mũirĩtu nĩahetwo bodi tũkĩigua akauma nĩgetha ithuĩ tũcoke twĩrwo tũmũrũgamĩrĩre koguo mamũrũgamagĩrĩra oime aume acirage athiaga kana gwĩtĩka enja cira warĩ waki hau tũtiathereirio nĩ nyina tondũ ũrĩa atwĩrie tiguo twathomeirwo nĩ jaji. Jaji amũthomeire atĩa? Jaji atũthomeire mũirĩtu ũcio mena mũthuriwe na kazini ya mũthuriwe rĩu na mũirĩtu ũcio marĩ atatũ me mbeca cia mũndũ moete ndiũ moete atĩa mbeca milioni ici 6 milioni 6 nĩguo jaji atũthomeire kuo jaji atwĩtaga criminals nyuĩ tondũ tũtiũĩ nĩ atĩa nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo nĩgetha tũrũgamĩrĩre ũndũ ũcio no ithuĩ tũtiũĩ tondũ ũguo tiguo nyina atwĩrĩte. Nyina amwĩrĩte atĩa? Atĩ nĩ mbeca cionekana akaunti-inĩ ya mũirĩtu ũcio 60. Akeheria noti cigana akoheria ta ngoni milioni 6 ĩkoragwo na akeheria noti 5
rĩu akoiga nĩ 60 na nĩ mirioni 6 rĩu koguo nyamũkĩrwo atĩa atĩ no tũbeca tuone koguo nĩ kuoia maigĩte mbeca nĩ taguo kana kũhenia mũndũ wĩtagwo atĩa ndiũĩ wĩtagwo atĩa nĩguo kwani mũndũ gwĩtwo Zab ũndĩtĩkĩria gwĩte ũguo katiguo wananagio wĩ mwanake ona rĩu Zab rĩu we Zab rĩ we ũgĩũka ũgĩkorwo nĩ your sister akwĩra mũirĩtu nĩ egũbuthĩra thĩinĩ ona nĩ kũrĩra arĩraga akanjĩra arĩrĩra kana kau ka mwana ũcio wakwa tondũ arĩ na kana kanini na nĩ hĩndĩ ya korona rĩrĩa acacĩte ikĩmwĩra rĩu tondũ tũrĩte ũndĩrĩire rĩ nĩ ngũgũteithia nake mũtumia akĩnjĩra we ndangĩhota tondũ ona ndaiguaga wega ngĩkĩmũthaitha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ my sister tũrĩte atũrĩrĩire tũmũteithie reke tũmũteithie tu nawe ta mũthuri mwega ũkĩmũteithie na ndũramenya na nĩ ngwenda kũhe andũ onyo ũrĩa maratũthikĩrĩria nĩ wega mũndũ ũgĩthiĩ kũrũgamĩrĩra mũndũ rĩu wamba wĩkinyie kũrĩa wambe ũmenye nĩ thitango ĩrĩkũ yahota gũkorwo rĩngĩ nĩ thitango ya terrorism nayo ũgacoka wĩtwo nawe wĩ terrorist tondũ rĩu andũ aya rĩu Mr and Mrs Zab metagwo atĩ nao nĩ criminal na kũndũ matoĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ta icio kana he mbeca ta icio muoĩ nĩ mwaconete onake aca rĩu mũndũ gwĩtwo Zab rĩ mũirĩtu athire arekererio mũgũnda nĩ wao wacurĩtie Ngai nĩ atũrĩrĩire tondũ twamũrũgamĩrĩire na kĩbandĩ ti kĩbandĩ twamũrũgamĩrĩire na kĩbandĩ ithuerĩ koguo ti mũgũnda tũtiĩtirio taitu kana kĩndũ kĩngĩ rĩu rĩ acoka agĩkiunia ndiĩ ndaigua mũno nĩ arũgamagĩrĩra andũ na gĩbandĩ athiĩte atĩrĩ Man Nyari ona tũtiatwarirwo igoti-inĩ tondũ Narok twathiĩte rĩa mbere na tũtioe rĩu nĩ igoti kagoti kanini rĩu so nĩ gatirica-inĩ ona ndoria wakiri ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩ ahenirie rĩu tũtiamenyaga ũndũ ũno rĩu nĩ ndũ ĩno nyitĩte hau rĩu haha nyitĩte rĩrĩ nyamwĩra twacokire twaikio rũmande wiki igĩrĩ haiya nĩ mũrĩte ngima nĩtuohetwo rũmande wiki igĩrĩ tũgũcoka kũrũmanĩrĩria na kuohwo ndĩrenda kũria andũ arĩa mũrathigĩrĩria wakiri wa Kahu na wakiri acio angĩ wakiri mũrata wakwa ndĩrenda mũnyandĩkĩre mũnjĩre atĩrĩrĩ no ũrũgamĩrĩre mũndũ na gĩbandĩ nĩngwenda kũmenya ndeto ĩno nĩngwenda mũnjĩre no ũrũgamĩrĩre mũndũ na gĩbandĩ aya nĩngwenda kũmenya ũguo nĩguo tũmenye nĩ atĩa wakiri kĩng'ara GN nĩ ũranjigua ta thereria ndeto ĩno tondũ nayo nĩ ũgĩthomeire ũhoro ũcio alright rĩu rĩ na njĩra nguhĩ nĩwe mũretha mweri atĩa mũmwethe ithuĩ hĩndĩ ĩyo yothe twaikio rũmande rĩ tweragwo tũmwethe ona twamũneana nĩ ũguo na mwarutirwo na kĩ mwekire atĩa nĩ kuoho tuohirwo thutha mũtheri thutha wa gũthimi ta mĩaka ĩrĩ ũguo tũkĩohwo tũthiaga igoti-inĩ Narok tũrĩ o ithuerĩ mwohirwo ihinda rĩigana atĩa mĩeri 3 we mĩeri 3 nake 3 mbũgua kai nĩ mũthiĩte mbotho mĩeri 3 mbũgua ũrohirwo wĩ mũkũrũ oro ũguo na rĩu kũu experience ya njera wakorire atĩa arĩ kũndũ kũũru mũno no imwana itia kũharakicire nĩ ndarũgamĩirwo nĩ mwanake ũmwe tondũ kũu njiguaga nĩ kũũru mũno biũ kũũru ndakaribicirwo ngĩiguo hakuhĩ na kĩoro no nĩo ndakomaga ũkĩrwo ũikare hau na kĩoro hakuhĩ na kĩoro maũndũ ũtarĩ wona na ti ihĩtia wekĩte no wega waku nĩ rĩo waigua thimo ĩtagwo atĩ wega woragire ũ gweta kairĩtu ũgĩkoraga gagĩkuaku wega ũngĩ nĩ tũkwenda tũtige na he mũndũ ndaiguire aria ngĩona ta yaria ũru no rĩu ndĩrona ta aramenya ũrĩa aroiga atĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ thĩ rĩ ũgakoragwo na kaũru tiga kwagĩra rĩmwe ũgakoragwo rĩngĩ nginya ũkegũrũkia nginya andũ makona ta ũgũrũkaga matige kũranga raini ciaku mũno oigaga atĩrĩrĩ nĩ tondũ twathikaga mũthuri warĩ mwega mũno akiuga atĩrĩrĩ tondũ ndĩraiguire Ngai atĩ ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia rĩu gwagĩkorwo wĩna twĩhia rĩ Ngai ndarembaga gũtinda agĩkuoya koguo nĩ ũkwenda ũgakorwo na kaũndũ rĩngĩ kamahĩtia kanini mũrona atĩ inyuĩ
anga wega witũ nĩ waingĩhire mũno rĩu rĩ nĩ mũithĩti tũragetha mũtirĩ mwamwona rĩngĩ rĩu mũrenda atĩa tũrenda ũtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩmuona ĩtagwo nĩgetha etagwo Margaret Wanjikũ Gĩtaũ na rĩu nĩ twana twake nĩ ateithagia ũhoro wake tũtiũĩ kabitha mwĩna mbica yake twĩna mbica yake okay ũyũ nĩ ũhoro kũringana na mũthuri ũyũ na mũtumia wake atĩ maretha mũirĩtu ũyũ tondũ marũgamĩirwo na agĩtũma mahũrwo mbũthũ mĩeri 3 na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana wa Man Nyari no nĩ tũrenda gũteithia andũ aya mbica ĩha mbica ĩyo angĩkorwo ĩho no nyende harũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV tondũ niĩ ndaigua kĩeha mũthuri ta ũyũ ahũrĩtwo mbũthũ nake mwarĩ wa ithe witũ we nawe wakaribicirwo atĩa njera rĩu kũu kwĩ mathĩna maku na ndĩ mũrwaru niĩ ndĩkoragwo na pressure na growth ĩ mũgongo nake rĩu nĩ thĩ ũrĩa ũrĩa mwana tamaka ndeo nĩ yageria mũno no ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ nani ako kule juu ũyũ wĩna mwana no ũrĩa wĩ kũrĩa nĩ wageria mũno nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo mbica ĩyo rĩu nĩ tũrahota kũmenyita ũcio nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ na please angĩkorwo he mũndũ wonete mũtumia ũcio nĩ arethwo rĩu haha ona ndirĩga gũcaria mũndũ ũrethwo nĩguo athiĩ atwarwo mbũthũ anyway ũguo nĩguo gũkĩhana na nĩ ũru mũno nĩ mahĩtia moru mũno gwĩka andũ taya ũguo rĩu your sister nĩ mwaranagĩria ndoima njera rĩ ndamũhũrire ũyũ nĩ athingire mũno ndĩmũhũrĩre thimũ ngĩmũhũrĩra thimũ oya thimũ anjĩrĩe nĩ ekũmenya ũrĩa tũgwĩka kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire kuoya thimũ rĩngĩ on that note nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrĩa ũranjigua ũmũthĩ ndũgatuĩke mũndũ mwega ona hani naigua mũthoni wewe uliniambia unaitwa nani Evans nani okay Evans ile sasa kesi iko hapa unakuwa tu mtu mzuri unasimamia watu wanaenda mafichoni wewe unawekwa ndani kuanzia saa hizi nĩguo ndokoro ũtige gũtuĩka nyakĩega na weru atĩa ngandũgamĩrĩra atĩ Susaine Karoni tiga nake mwĩre biacaria andũ ao weru nĩ mũndũ atĩa ngaũni garante ha tiga ndĩrenda ũmũthĩ ũkorwo wĩ mumu ko wĩ na kaũru andũ nĩ monetie andũ mwaki ndiũ kana ũranyita ũguo rĩu wewe ohirwo wĩ mũkũrũ na ndũrĩ we alright na ndĩrenda we wĩbange wona mbeca na in fact ndũgacoka gũkombera andũ mbia we ũranjĩrorera mwangi tawoya kanyamũ kau ndĩrenda twĩtĩkanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ andũ nĩ mathũkire ũndũ nĩ ũyũ kumanagia na ũmũthĩ ũkakoragwo na kaũru kanini kaũru we o ka mũndũ ũgatiga kwagĩra ningĩ mũno tondũ nĩ ũkũmisuse nĩ andũ twarwo thimo yugaga atĩ wega woragire kairĩtu kau gagĩkuaku ndĩrenda ndũgacoka gũtuĩka mũndũ mwega atĩ ũguo mũno andũ Jesu atuĩkire mwega agacoka makiuga abo kumanagia na ũmũthĩ kĩndũ kĩa mbere ndũkana guarantee mũndũ roni kĩndũ gĩa kerĩ ndũkana guarantee mũndũ atĩ anga ũmũneanire taitũ atĩ anga okorwo ti mwana waku kana tiga mũndũ nĩ ateithie mĩitũ yakwa tiga gũcoka gũtuĩka mũndũ mwega ndũgacoka gũkombera andũ mbeca weti wendu ndĩ cairoko andũ monetio mwaki mũndũ nĩ athiĩ gwa cairoko kũndũ egũtiga logbook yake kana atige kĩndũ kĩigana okwe gũtiga mwana wake ndĩraria ũguo ngĩmenya tondũ hena andũ maturĩtwo mũno mena mathĩna rĩu to ũyũ ohirwo mũndũ mũkũrũ na ndarĩ ũru agĩkĩte tũretha mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ wĩyumĩrie angĩkorwo he mũndũ na Wanjikũ rĩu ndengĩyumĩria tũwĩrei mũndũ ũyũ anyitwo nĩguo acoke rĩu eke atĩa rĩu maitũ wonire rũkũngũ mũno rĩu marigĩrĩrio-inĩ ma Nyarĩ mũthuri ũyũ ndaraigua wega na rĩu nĩ tũritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre agĩkire atĩa mũthuri ũyũ kũroneka ta gathĩna kaumĩrire oro kũu tondũ gwathire atĩa tondũ ndarahota gwĩteithia meteithia manini kagwathire atĩa ũtiathire ũndũ mũru kũu na anga kũhingara tu tondũ nĩ tũthiĩte thibitarĩ no mũthee ndwahahamirwo aca
ndirĩ ũndũ mũru ndonire kũu tiga homa nene he mwanake wakũrũgamĩrĩire mũmathai ngai agĩgũtũmĩra mũndũ piũ tũgocage ngai ũcio rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ ũhoro wĩgiĩ medical appeal thaa ici tũtikwamba kũmĩka nĩ tũkũmenya rĩrĩa tũkũmũbangĩra ũhoro ũcio rĩu athiĩ thibitarĩ arerirwo atĩa twetereire gũcoka mweri 29 arerirwo nĩkĩ kĩna thĩna rĩu tũgacoka 29 nĩgetha twĩrwo the way forward rĩu alright ithuĩ na ithuĩ twambe twethe ũyũ tũcoke rĩu ningĩ tũmenye nĩ atĩa nĩ tũgũikara tũkĩmwaragĩria githĩ tiguo ũcio niĩ nĩ ndamwĩra no oe ũngĩmwĩra kiugo kĩrĩkũ Wanjikũ no ndĩmũrie ciũria nyingĩ mũno mũrie kĩmwe nĩkĩ gĩatũmire atũnyarire tũmwĩkĩte wega gĩa kerĩ nĩ kwahonire gũtũiguĩra tha nena mirioni 6 gĩa gatatũ ciana ciakwa ciatigirwo nyũmba na citiarĩ tũrirwo nĩ mũndũ na citiarĩ wĩra nginya mwana wakwa akĩgĩa depression ũrĩa mũnini ndaiguire ruo rũingĩ mũno na nĩkaba ngiumĩria we mwenyewe ndĩmũrie ciũria icio ciothe tondũ ndamũiguĩrĩire tha akĩndĩha na ũru niĩ kumanagia na ũmũthĩ niĩ rĩu wega mũingĩ ndigũcoka kwendani mũthehe kĩũria ũngĩenda kũũria mũndũ ũcio niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩoke tuonane maitho kwa maitho nĩgetha ngĩmenye nĩkĩ gĩatũmire magĩtũbangĩre ũndũ mũru ũguo okay poleni sana mũndũ ũgwĩtwo Nduta enda mume nĩ mũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũtige namba cianyu no ngari Man Nyari tũkuona thutha hanini rĩu kĩrĩa gĩa tũgwĩka rĩ mũtige namba cianyu mwatige namba cianyu rĩ nĩ tũkwanĩria nĩ sawa no ngari wega ũcio nyonaga ũkĩigĩrĩra wa gũthiĩ atĩ anganingia woe atĩ anganingira ũguo buku atĩ ũthiĩ twarĩre mũndũ rĩu na ndaigua ũhoro wa gũkombera mũndũ mbia ti gũkombera mũndũ mbia nĩ athiĩ bengi kana athiĩ gwa Cairoko twĩ hamwe aya rĩu kiumei nĩ mũgũtiga namba cianyu cia thimũ na nĩ tũkwaranĩria githĩ tiguo na mũthee ũhone tondũ Ngai nĩ ahonanagia amina thank you rĩu ũcio ĩno nĩ family ya mũndũ gwĩtwo Zab na Zab mwanjĩra kwanyu nĩkũ na pipeline na ikuru pipeline rĩu agĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Zabron na agĩkorwo nĩ mũranyo no nyere mũnyandĩkĩre mũnjĩre mũconfirm ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ gwathire ũguo alright na we Wanjikũ Ngai agatũma kana atũme wage thayũ na ndũkanarĩo ũhũne na ndũkanone toro ũregwo nĩ toro nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka nĩ wahĩtirie niĩ ndagĩkwĩra kumanagia na ũmũthĩ ũgatigaga gũthikĩrĩria ndeto cia andũ ũgĩtua nyekĩega Jesu we tondũ wĩra ũcio nĩguo akĩtũmĩirwo na rĩu ũguo nĩguo akĩrĩeke nĩ acokire akĩambithio nĩ andũ na nĩguo amateithĩtie Jabi wanja niwe mwega kuma kũrĩa Wangigi Karen wa Sirius na wa Melody mwĩkũ ũrĩa Wangigi market mũgeithĩke mũno na andũ akũrĩa kabete rĩu ũthoni-inĩ wa wahu Ngai aromũrathima na amwĩke wega na mũndũ ũgwĩtwo manager wa event Mũngai wa Ford kũrĩa Thome ũgeithĩke mũno na oho ningĩ nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo wa Ndirango kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle USA mũgeithĩke mũno na andũ akũrĩa thoko ya Wangigi market nĩ tũgũka kũmuona koguo mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega
nä må rutä te wä ra mwega nä tå rä å ka kå gå ra indo iria mwendagia oho nyambe thiä thä inä wa thoko ä no rä u tiga thoko ya wangige rä u njoke thoko ä no ĩngĩ ya mbeca thä inä wa cheza cita å rahå ra *675# coke rå mä re makinya ikinya rä a mbere option 1 cheza cita option 2 å gå cagå ra cheza na Man Nyari option 3 wä kä re namba ciaku cia munyaka 6 haya å coke rä u harä a wä kä re mbeca ciaku gatagatä ka 20 bob nginya ngiri coke wä kä re pin yaku karä atä maå ndå me å gä å ka wega wä mwega må ngai å menye gä kari kä u we nä kä o twetereire gä tagwo Ford Raptor nä guo gä tagwo nä gä kari kä na hips nene må no na gå kå thutha nä gä kari we kä hana må mbaru ya we kä hana må mbaru yo guo kä iyå rä tie nä gä kari kä ega må ngai ndakuona må no rä u rä tå thiä mwena å rä å ngä but before then niä nä ndärenda gå ka rä u gå kå he mbeca nä enda gå gaikara wä må ndå wä mbia na ndakå nengera mbia å tige gå kombera andå alright na ndakå nengera mbia å tige gå tinda å gä kombera andå må ndå nake nä athake ingä ra thä inä wa paybill number nä 654141 andå a bonus ndä rona marä aingä må no we å ratigwo na thutha nä kä å retä gä ra gå tigwo na thutha nä kä we ratigwo na thutha nä kä toya mbia ciaku må ndå å gwä two Esther wa ruguru ecio riu ena bonus yake ya 70,000 mundu ugwitwo David Muriuki ona awe na ciringi ciaku ngiri 70 Andrew Kibe ona awe na ciaku ngiri 70 alright paybill number 654141 jambo mzuri sana yes wewe unaitwa nani naitwa Karo Jerry we mwega ndio mwega muno uhoro waku mwega muno Jerry umite ku nyumite Murang'a Kagari yeah kuma kuria Murang'a yes na rä u Jerry rä no å retha niä ndäretha my mom no ndimå ndiå rä a huana ci ndamwona mama etagwo atä ndiå anything about her we warerirwo no ndarerirwo nä foster mother yeah she's very old right now ndaririkana å kä he rå gano rå rå rwaku na rä u rä we woimire kå kana wekorire gwa foster mother atä it's a wrong story my foster mother ni andå arä a ma like kuuza watoto that is so that's how nilijipata huko yeye alikuwa ananunua watoto ama alikuwa anauza watoto tiendaga kuga ũrĩa gũtarĩ uga ũrĩa kũrĩ but yeye ni like nĩ ta kũgũra akĩendagia yes tũrĩa mũndũ athiaga akagũra tũũri yes ũkendia at a profit yeah wow rĩu we ũgĩkorwo nawe wĩ thĩinĩ wa ta commodity yake yeah so ngĩgĩkũrĩra hau hake and koguo we agĩkũ-retain yeah no we ndakwendirie asa so amenisomesha she has done everything yeah una rĩu rĩ kũu wekorire wĩigana atĩa kana ũkĩmenya I was ndarikani biũ so ndiamenyaga tondĩkorire kũ ũkĩrehwo rĩ nĩ ta we ũkĩrwo nĩ ta warĩ na like yeah ndarikani biũ like I think ndarĩ gakenge yeah na rĩu rĩ nĩ ũrĩ wamũria kũrĩa akũrutĩre yeah nĩ ngeretie but agĩkwĩra atĩa nĩ arĩgire kũnjĩra how does it feel atĩ rĩu wĩ haha na nĩ ũramenya biũ this is not the truth you are living a lie wĩiguaga atĩa rĩu ũkaigua gũkũ guo ndĩreta na mami na ũtiguo kũrĩ he kũndũ gũkũ nĩ ndĩroiga nĩ mũciĩ tiguo kũrĩ mũtũrĩre ũcio nĩ ũkũ-affectaga rĩu wĩikarĩte thĩ yeah actually nĩ biraga ũru yeah ũndũ ũcio wanatũma ũgĩe na kaũndũ mũndũ agĩkũra rĩ he kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa child development na nĩ affectagwo kuma harĩa ũnini-inĩ kaũndũ kau nĩ gacenjirie character yaku kana your personality yeah it changes icenjetie a lot of so many things rĩmwe ngĩkora nĩ ndĩremena no
ni undu wa kugerera some That is it. things Mhm. so maybe ugaicona gwicokera yeah Nä å rä å ndå å cio rä tondå nä cio ciätagwo childhood traumas nä å rä wekora å gä ci direct kwä må ndå å ka vent ariama yeah å gakorwo wä na machungu na andå yeah yeah nä å rä wahota gå korwo wä na relationship yeah but ukoraga maybe when it fails you're like maybe it's happening because yeah nä kä ndå kä rä a ingä enda wä ke rä nä å rutaga wä ra kana nä wä thå kå magä ra na tå beca twaku no nä å thiaga å guo kona tå beca your first priority ingĩenda rĩ ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ gwĩka counseling wĩkwo debriefing nĩguo ũhote kũhona from those childhood traumas nĩguo rĩu ũhote kũhandle maũndũ marĩa me mbere yaku tondũ no nginya wambe wĩ forgive andũ acio then nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩu twehere hau rĩu rĩ wethaga rĩu mamu wanyu rĩu ndũĩ nũ mutumia ũyũ ndangĩcoka gũtwĩra okay probably no you know muigue but for me aikaraga Kangari yeah na ndangĩkorwo kind enough ona rĩu nĩ gũthiĩ arathi one atĩrĩ Njeri reke ndige ndamwĩra ũhoro wa ma na ĩkorwo nĩ ũranjigua we mũndũ wothe wanakorwo ekĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio no nyende rĩu open up wĩre ciana ici umwire ũhoro wa ma tondũ gũthiĩ ũrathi thĩno ndĩikaragwo atĩ forever mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo aikarĩte rĩu agũikara mĩaka mĩingĩ nĩ kĩndũ mĩaka 120 Njeri rĩu koguo we ũrenda kũmenya mũndũ agĩkorwo nĩ ateire how old are you na mĩaka igana 28 yes koguo nĩ ta gũciarwo rĩ ũguo 95 yeah no rĩu kesi yaku tũkwamba kũmĩiga rĩu nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria no nĩ tũra need more information okay there's something else he moment ndapostete about yo kutafuta my mom so kwĩ kũndũ nderirwo na kũu Kenyona so when I went there I don't know first walikata then they accepted then after kukaa for some months ugituika they are not my parents like they told me hawakuwa wazazi wangu ukirirwo ni andu ugithie Kenyona yes ukionana na family fulani actually I sacrificed tukafanya hadi kapati yeah magicoka maikaraga makiuga yeah they were not my parents actually no my iyo kupost iyo posting you know Joera a clip gako we need to do something iyo kupost ugituika nona docio Korea do actually most of the people Kangari anymore they know I don't belong there so ugepost kanyamo kau agikwira atiriri ni hari family Kenyona yeah like they think that is my mom so ugigithie ni mwana matete okay I don't know diowe tondu nie majerire first dathi makirega makiuga wao hawakuwa na msichana walikuwa wametupa then after 2 days makijira mutumisho akijira I was your mom bra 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 then tugigifanga apati mugigika yes acokire gukuruga ri after tumeka for some months like aliniambia tu I think mwana wake ari a male child ndera wiki oguo o hau oguo ri waririe wire agikorwo he mundu watete mwana thiini wa itura ria Murang'a mwena ucio miaka ya 95 we haha and you are ready to do a DNA ndio yeah why deda wari oguo so mwerewe itagwo Njeri ni Njeri ndera wĩyũmĩrĩrie okay
Yes, njĩtagwo Njeri. Ĩra wathi. Njĩtagwo Njeri, and mama ũngĩkorwo nĩ ũranyona. No mwere aiko niwe be hau na niwe wateire mwana 1995. Yeah, nĩ ndĩragwetha, and I'm ready to forgive you. I just want to know you. Yeah. All right. Ucio nĩ Njeri na cira wa Njeri nĩ very complicated, no harĩ Ngai ti complicated. Aretha aciari ake mami wao akorwo nĩ wateire mwana 1995 mĩena ya Murang'a, no nyende wanĩrie na ithuĩ na Njeri ho, na hangĩkorwo hena ndagĩtarĩ hau a qualified one, ndĩraria ũhoro wa motivational speakers, a qualified one, no nyende twarie mũirĩtu ũyũ aheo services ta icio. Nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Jane and Julius, nĩ njũĩ nĩ mũranjigua, we've been friends for long, you're friends of Kameme. Mũirĩtu ũyũ arenda counseling ya biũ nĩguo ambe ahone nyamũ ici ciĩtagwo childhood traumas. Aya bas Njeri, ndenda ume mũthiĩ na nũngari, no nĩ njũĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ tũgũgwĩta na maũndũ mega nĩ mekumĩra. Thank you. Sawa sawa. Thank you. Wĩyũmĩrĩrie ro ũguo. Na nĩ ũgũtiga namba yaku tuona ũhoro wĩgiĩ counseling. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Jane and Julius, those are professional counselors. Nĩ ũgwenda gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo debriefing nĩguo hone nyamũ icio ciĩtagwo childhood traumas. Na nĩ wa confess nĩ githĩ tuona nyamũ icio nĩ iciũkaga kaũndũ ka mũthemba ũcio. All right, thiĩ na nũngari nĩguo tũthece yange. Aya ũka mwarĩ wa ithe witũ, nĩ thĩ nĩ yathũkire. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa mĩaka 18. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoka maigoku ya shigeri nene ya Greda. Ukana hero maimirina emwe kwemo ni Kameme TV o domana live analysis. Na togu watu ukaheo mweke wako nitaitemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wakafira kari nene ya Greda. Kameme TV motegi warwere. Mundu gwitwo agikorwo kuria Nyeri ni monire kana kanini kari ka miaka 3 kairetu getagwo Miriam Wairimu. Please no mujire tondu kana kau niko gacokire gucungiriria nyina athuke mutwe amuthuke meciria. Riu ri ndirenda ucoke wena mbica yake ya mini dina ya tene muno. Ya kana winako shadia hurite. Alright. Riu uri ogwika ucoke mwena uria ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na githĩ ndwĩtĩkĩtie Ngai niĩ ndakuhoera Ngai ahonie mamu wanyu. Amen. Acoke mwana ciana ici cianyu ciothe cioneke. Ũndũ nĩ njũĩ nĩ ũrakũgia ũkerigwo kareke mũciĩ wanyu waingĩrire. Ndĩreyũria karĩoni makoraga mathĩna. Tondũ rĩu hena mwana worire your sister rĩu mamu wanyu nake nĩ mũrwaru cancer. No niĩ tu na rĩu hena brother ciakwa no ciĩ cukuru. Rĩu nĩ niĩ tu kũng'ang'ana na mamu. No nĩ ndeithagĩrio nĩ mũthuri wakwa. Alright. Pole. Rĩu rĩ ndenda ume mwarana na ũngari mwena ũrĩa. Niĩ ndakuhoera Ngai. Amen. Ngai acere mũciĩ wanyu. Tamaka Ngai acera maũndũ mothe magagira. Ngai tu amũcerere. Rĩrĩa waigua gwaku na igũrũ kwa right wĩre Ngai tu tũcerere. Waigua gwaku na igũrũ mwĩre Ngai nĩ ndĩ wa njĩra ndahoya ũtũcerere. Ngai nĩ ndĩ waithĩra nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wĩkaga maũndũ na nĩ ũcenjagĩria andũ mũtũrĩre. Ndĩrenda ũtũcenjerie witũ no tũcerere. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda ume na mũciĩ ũcio wanyu hĩndĩ ĩmwe nĩ mũkaririkana mahoya macio wahoya. Amen. Mĩaka ĩtarĩ kũraihu Ngai amũcereire. Amen. Mũndũ gwĩtwo Mũco ke mũtumia ũyũ ime na wĩyũmĩrĩrie. Amen. Githĩ tiguo? Alright, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ana Waithĩra kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyeri. Oh my goodness.
Ngai arocerera muciĩ ũcio na marathime. We nawe ũrathikĩrĩria ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu narua nyambe hũre thimũ. Ndĩrenda mwambĩrĩrie gũikara andũ meharĩirie moe ing'otore ciao thĩinĩ wa paybill number nĩ 654141. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũthiĩ wĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number 654141. Account name nyandĩkĩra ndemwa kei. Ndatwarie na mũndũ ũgwĩtwo Evelyn. Oro rĩu nake Evelyn nĩwe ũrahingũra. Evelyn. Ndĩrenda we wĩbange na mbeca ciaku oro rĩu. Mũndũ ena mbia nĩ akoragwo na gĩtĩo. Evelyn. Hello, good morning Evelyn. Ohoro waku. Leo ni Dr. Man Nyari calling from Kameme FM. Yes, he handå gwä kä rä te mbeca ciaku. Paybill number 654141. Rä u rä gwä kä rä te maita maigana? Maita ta matandatå å guo. Mbeca å kwendaga ciakä? Wĩkaga kabiacara karĩkũ? Kũu? Banana Kiambu. Mwĩna nĩ wageire mũndũ? Tũtigane na hau. Kana nĩ wageire? Nĩ tondũ nĩkĩo nginya ũretha bithi. Rĩu rĩ, bithi nĩ mbia cigana? Gũcoka rĩu haya rĩu ũndũ ũrĩa wĩho rĩ we ndũgatinde ũkĩmaka tondũ bithi rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha 15,000. Au nĩhe ngwendaga gũkũhũrĩra thimũ ngwĩre bithi nĩ tũkũrĩha 15 cigana? Gabiacara ũrendaga kuongerera kĩ nĩkĩ gũtarĩ? Na ngwendaga ũgacenjia njĩkĩre kangĩ ndogaka gatiragĩthiĩ wega mũno. All right, thank you. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ tũtegũte mahinda rĩ rĩu rĩ hena 50 rĩu hena 350 iroka thimũ-inĩ yaku. Nĩ cigũka thimũ-inĩ yaku na rĩu rĩ we 50 rĩ ndũkĩambe ũcithekerere 300 rĩ we ũhũre boost na tondũ rĩu ndĩ wĩra rĩ nĩ ũkũroraga njoke ngũhũrĩre rĩta? Na kaĩ ũtaretĩkia nĩ cigũka? Nĩndĩretĩkia no nĩ kũmaka. Niĩ ngwendaga gũkũmakia rũcinĩ na kĩmako kĩega nĩguo? Aya nĩ tũkwaria. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Evelyn. Evelyn ekũrĩa mwena wa Banana na endagia electronics na rĩu arenda gũcenjia. Rĩu mũndũ wĩtagwo Evelyn mũtũrĩre wake rĩu thaa ici tũraria nake nĩ mũcenju. Rĩu kĩrĩa gwĩka wewe na wĩbange thĩinĩ wa paybill number 654141. Account name ndemwa kei na arua mũrĩega? Ũhoro wanyu? Kamũhorerete wega atĩa? We wĩtagwo Rose Wairimu. Rose Wairimu nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Tigo last Saturday. Tigo last Saturday. Rose we ũngĩta gwetha ũ? Mom. Your mom? Yeah. Etagwo? Sarah Wajiko. No mũtiahotire kũingĩra ndĩ tiguo? We wĩtagwo? Ke nĩ ngũkwĩra ũrĩa gũikaire. Nĩ ngũkwĩra Sarah Wajiko. Wajiko. Na ũyũ nake etagwo? Lea Jerry. Mũrĩ a nyina ũmwe? Mwethaga your mom? Tagwo atĩa? Sarah Wajiko. We nĩwe wĩtagwo? Rose Wairimu. Rose Wairimu. Amamu wanyu rĩ mwonanĩte nake rĩa mũico rĩ nĩ ũmũĩ? Agĩthirite rĩa mũico twarĩ nake 2020. Wathire atĩa? Nĩndarĩ na stress na agĩthiĩ atũtigire nyũmba akĩmagĩthiĩ ndamũkorire atarĩ kuo. Mwaikaraga nake kũ? Twaikara nake Mwea Kĩrĩnyaga. Mwea Kĩrĩnyaga agĩthiĩ akĩmũtiga kwanyu kana gwa gũkombora? Gwa gũkombora bloti. Agĩthiĩ na agĩthiĩ. Baba wanyu? Baba nĩ apacio hĩndĩ ya gĩthiono gĩa 207. Gĩa 207. Nĩ kũragwo ũragirwo kana no kũrwara?
Fuito kuraguragirwo hindi ya bara icio. Alright, oragirwo ku? Nairobi. Poleni sana. Etagwo? Etagwo Anthony Kamotho. Oragirwo itura ririku? Kivira? Huruma. Poleni sana. Na tukahoya undu ucio ndukanacoke bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu tondu wa riri andu aya marugagirirwo riu maturaga mariaga o matunda ma bara icio. Ngai nake arotũma nao makariha tondu ni andu matariaga. Riu ri mamu anyu agikiuma agithie ni na murimu wa meciria kana? Asa no nionekanaga ina to stress tondu ni kuringana na ndiragwo ni andu aitu ri ni ari naya na ndari atwira uhoro amania kona sister aya turamenye na mwaka uyu. Aya. Riu aya ni sister ciaku amatigite ku? Amatigite Murang'a kwa baba wanyu? Kwa sawa baba wao mena baba wao. Aya mena baba wanyu. No ndamwirite mwacokire kumenya naki? Ni aunties akwa manjiraga ni muri sister agi. No riu agithie ri ni atigite mwamenya? Asa. Koguo nginya thaa ici ndoi. Mwari wa ithe itu we mwega? Ni mwatigirwo gwi baba wanyu? Ithe twatigirwo gwi baba. Muri aigana? Atatu. Muri atatu? Okay. Yaya nao wamakorire mari igana? Mari eri. Ithe ndugukiona Ngai no mwega tondu ri nona riu ni mungikara mutakamenyana. No twetha mamu wanyu. Kwe hindi okite nao no hindi o mari anini. Agioka tondu aimire mucie sister yakwa cio ongere uria umetwo ni uthutha ri. Wa mieri 9. Okay. Ru athie ri niguo acokire ru agikara bio ta miaka 20 uguo agicoka ru agioka akiamba yoke wika agikara oranga ndararire agicoka ru ningi agicoka ringi kwao ni kugicagi kwao ni Murang'a magithamira Nyahururu. Alright, riu ri poleni sana. Riu ri mutikana twire mamu wanyu kwaje inyuĩ githe beni urahikire? Beni wahikire? Githe ndona uria uga ihuhukani utuku. Ihuhukani ni ciokaga utuku kana rimwe muthenya. Anything can happen ko ndukana twire mundu. Ni ona uria muciari. Rĩrĩa mukoro wanyu mumu wacuire iyo tu ni mambo ya dunia. Akiuma ni wahikite? Asa. Alright, ndenda rĩu mwire atiriri. Mami niĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ki? Wairimu. Na rĩu ri ni ithuĩ turagwetha. Na ni ona ndahikire ukamucie tubangane. No okay. Tamwire. Ni mamu harĩa hathi ungi uri ingĩra gũkua nĩ ndakweheire na nĩ ũmenye nĩ ngwendete mũno na ndĩrenda ũcoke nyũndũ wa ngina brother yakwa nĩ aragũbatara mũno nĩ ngiririe maũndũ matarĩ mega ma ũici na drugs nĩ ũndũ nĩ atũraga kũmicite mũno na nĩ arorũra mũno nĩ ũmenye harĩa ũrĩ nĩ ngwendete na tũrakũbatara ũcoke. Aya mũndũ ũgwĩtwo Jerry tarĩria mamu wanyu. Mam harĩa ũrĩ nĩ niĩ watigire kuria Murang'a twina Ruthu na Bethi na ni tukoretwo na ihinda iritũ mũno no tũtingĩgũtuĩra nĩ ũndũ wa ũguo wekire no harĩa ũrĩ ũmenye nĩ tũkuoheire nayo tuĩke wa gũcoka nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ngwendaga kũmenyithia baba ũrĩa tũtigire nake nĩ atuĩkire wa kũhurũka rĩu tũtirĩ mũndũ tũngĩinũka tuthiĩ tũmũkore mũciĩ ũguo harĩa ũrĩ nĩ tũragũbatara mũno. Na rĩu rĩ we nĩ wahikire na ciake nĩ mahikire? Rĩu rĩ nyũmba ya baba wanyu rĩ kana nĩahikanĩtie? Ahikanirie magĩcoka magĩtigana. Koguo nyũmba ya baba wanyu ĩrĩ o hau? Alright. Nyina wa ciana ici no nyende gũkwarĩria mũndũ gwĩtwo Sara Wanjikũ wĩyũmĩrie coka mũciĩ. Coka mũciĩ. Ici ciana Ngai nĩ agũcirathima inyuĩ Ngai ekũmũrathima mũno. Nĩ mũĩ ũguo? Ĩni. Ũndenda mume wĩra nĩ twawambĩrĩria. Sawa sawa. Mutikagĩe na wasiwasi. Nyongari thutha wa haha kuringana na ũrĩa we mai kesiria muthuri uyu ri Ngai ni waraikipia tweka muthuri ingira nga baba tugweka introduction ndenda wĩikare oro hau muthee waku maraikipia wĩtagwo Njĩtagwo Joseph Mwangi Kamoyo. Joseph Mwangi Kamoyo. Andũ acio angĩ no ngari ndendo marehe harĩa tũtige kũgĩa na ihinda rĩao atĩ nĩ maroka kana kĩ moka aya makiuma twambĩrĩrie. Joseph Mwangi Kamoyo kuma Laikipia. Laikipia kũndũ gwĩtagwo Ikarathi. Kũndũ gwĩtagwo Munyaka. Munyaka. Rĩu rĩ rĩka ndona mũhana na Ephraim Maina. Tũtirĩ anyina ũmwe na ndimũĩ. No nĩ rwaigua andũ magĩkwĩra ũguo.
nĩ magwetangaga na ndikimenye tondũ tau no ũgwete na ndimenye nginya mwarĩrie copyright na nĩ mũthuri mũrata wakwa rĩu rĩ nĩ woka gũkũ ũyũ nĩ nyina wa andũ kana ũyũ rĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ mũirĩtu ndĩracaria wĩ mwega nĩ kwega mũno we wĩtagwo nĩ mũmbi wa mwangi kuma kũ kuma nyumĩte rũai-inĩ tuaumĩte ũyũ nĩ harĩ we nĩ baba wanyu ta makamũtheta reke ngĩkwĩre ta makota ragĩkũrania na kũgĩciragia atĩ ũyũ nĩ madamu waku atĩrĩrĩ we wĩna mĩaka igana ndiĩ ndĩna mĩaka 74 no kĩrĩ sawa kwanja mũno magego maya nĩ magwĩkĩra kana nĩ maku nĩ makũringĩrĩrio no ti moru makĩrĩ mega makũringĩrĩrio nona ndirĩ ndaigua ũretha ũ ndĩretha Chikũ nũ Chikũ nĩ mwarĩ wakwa kairĩtu gaku kairĩtu ka magĩkorwo marĩ anyina mwena ũyũ ĩndĩ rĩu ũyũ nĩwe baba wanyu hasa ũyũ nĩ baba biũ mamu wanyu eho eho ndi atandahota gũka rĩu koguo Chikũ nĩ kairĩtu gaku ndĩ gakwa rĩu na ndirenda twĩka maũndũ maingĩ takarĩrie hau korire rĩ orire tu mweri 30 mwaka ũrĩkũ 26 ndenda warĩrie Chikũ ta mũthuri mwĩre wa Chikũ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu na ndĩ gũkũ kwa Njanjo wĩrehe mũciĩ gũtirĩ cira ũguo tu arũme matiaragia maũndũ maingĩ wa Chikũ ndĩ gũkũ kwa Njanjo na nĩkĩo ndĩragwĩta ũũ nĩ baba guo ũrĩa tũire na kĩeha kĩingĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake na nĩ nguonaga nginya ngoro-inĩ yakwa o ũgĩũka na nĩkĩo ndĩ gũkũ kwa Njanjo koguo no ndĩrona ũgĩũka ona ngĩkinya mũciĩ na gũtirĩ cira thĩinĩ woka ũke ũguo tariĩ nĩko karĩ harĩa thutha ĩndũ ĩyo ũrĩa bas wakiaria ta mũthuri na waiga gũtirĩ cira ndĩoke ũka ndaũke nginya o ũrĩa ũhana kwanja ũngĩkorwo ũkuĩte kamũrigo karĩa gakuagwo nĩ airĩtu ũkamũkĩra no tuĩke wakwa no tuĩke wa gwĩkũ mũciĩ no nĩ ndakũmunda Njanjo rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩragwĩta rĩ ndĩragwĩtĩra part 2 njega ndĩrenda ume nĩguo tũrĩkĩrie andũ me hau thank you so much asante tondũ ndoiga ndũngĩcoka thank you tũtambĩte gũkũrĩkĩria mũthoni rĩkĩ andũ aya moime ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi kuma kũrĩa Laikipia tiguo thank you ndenda rĩu ume nĩguo tũthece ciangĩ mũndũ gwĩtwo haya karibu sana nĩwe ũkĩrĩ mũthuri chonjo no nginya oke niĩ nda mũndũ wĩna ĩtĩkio ta ũcio mũndũ ndĩrahũrĩra haha waheo mbeca cia cheza sita karibuni sana rĩu mũgũikara o harĩa rĩu ũmũikare haha mũrĩega ũhoro wanyu mwĩ sawa twĩ sawa biũ nĩ wakinya wega wĩrĩga Nairobi rĩ tene haya sawa reke nyambe orĩra oro ũguo we nawe ndenda wĩbange oro rĩu na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name ũkũnyarĩkĩra ndemwa k amount wĩkĩra igana rĩmwe paybill number 654141 account name ndemwa k rĩu ndĩroga kũheana mbeca iria ndungu narua alright ndakwa nĩ mabango atawanjĩra wĩra Nairobi rĩ mĩaka ta 5 ũguo mĩhĩtũku we wĩtagwo ũ njĩtagwo Duncan Njĩhia wa Mwangi kuma kaunti ya Nyandarua itũra rĩtagwo Tũraca kũrĩa kwĩragwo atĩ cash crop ya Nyandarua nĩ mawaru ona ndarehera nũngari tũnini tuorata nĩ wetĩkia rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega nũngari rĩu rĩ ndenda njĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa niki kabona miaka nĩ ũroiga no rũme na nĩ wega uga no rũme mũndũ ndakagerie gwĩciria kwa wamũrutire kũ ũrĩ ndamũrutire o kaunti ya Nyandarua ũguo kaunti ya Nyandarua kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Nyandarua etagwo atĩa etagwo Wairimu ndokijuge uga this is my wife Wairimu Martha Wairimu bas Wairimu kwa ihinda etagwo wakehia no rĩ ndo wangehia atĩrĩrĩ Wairimu we mwega ũhoro waku timũru kĩande no nĩ yaku
Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Wairimu. Inyuĩ mwaciarĩtwo mũraigana? Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ. Wa mbere. Etagwo Juma. Juma. Ũcio ũngĩ Esther. Esther Manose. Iwe. Niĩ njĩtagwo Martha Wairimu Kĩhia. Koguo we rĩu thĩinĩ wa ciana icio. Thĩinĩ wa ciana icio rĩ. Acio erĩ nĩ itoĩ kũrĩa mathire. Ndũĩ kũrĩa mathire. Baba mamu wanyu etagwo atĩa? Roslyn Wanjara. Roslyn Wanjara. Baba wanyu? John Kĩhia Mũrage. John Kĩhia Mũrage. Na rĩu rĩ we rĩ mwathire na baba wanyu Kĩhia? Nĩ Kĩhia kana nĩ Kĩhia? Kĩhia. Kĩhia. Rĩu rĩ agĩgĩthiĩ nawe athire nawe kũ? Twaumire Mombasa tũgĩthiĩ Nyĩrĩ Othaya. Nyĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Othaya. Na rĩu Othaya gũkũ mwathire kwao? Kwa baba. Then kũu nĩ kũ kwao? Na nĩtwathire nginya na mami okuo agĩcoka akiũra. Akiumĩria ciana? Ciana nacio rĩ tukiuma Mombasa rĩ baba njĩra atĩ twacitigire ona kũu Mombasa. Ona kũu Mombasa. Na rĩu rĩ kanda ĩno ĩtagwo Kĩhia rĩ ĩho? Nĩ ahurũkire. Ahurũkire rĩ? 2018. Na rĩu rĩ nĩ ũndũ wake mũtingi akĩmwĩrire atige kwamba gũthiĩ. Na tũthuri tuothe harĩa tũranjigua na tũtuĩte ũguo nĩ ũndũ wa gũtwenda yani tũtigathiĩ maikare makenerere wĩra wa moko mao. Ciana nĩ marerire mũrathiĩ kũ mũrathiĩ gũtikora angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanacoka rĩ tigai kwamba gũthiĩ kana itiguo kana we ũrenda we no wende ndũngĩenda gũkũra. Aya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wairimu your sister etagwo Esther Manose. Manose. Waiga nĩ Esther Manose. Na brother yaku? Tom Juma Manose. Na Tom Juma. Tom Juma rĩ ndĩra warĩrie Juma ũmwĩre mimi dada yako na warĩrie Manose ũmere wewe sister yao harĩ ori ĩtamere Esther na Juma penye muko. Mimi niko hapa kwa Kameme, nimekuja kumtafuta. Sasa ninataka mkuje tuonane na Mungu atambariki. Amen. Rĩu rĩ ngwendaga ciugo icio tũcihũre mũhũri atĩ biũ nĩ mwarĩ mamu wanyu? Mamu witũ etagwo Roslyn. Roslyn Wanjara. Rehe karatathi gaka. Roslyn Wanjara athire kũ? Niĩ ndiũĩ kũrĩa athire. Tamwarĩrie. Roslyn Wanjara. Mimi ni mtoto wako Martha Wairimu Kĩhia. Nimekuja hapa kwa Kameme kukutafuta. Na sasa ukuje ili tujuane na wewe na Mungu atakubariki. All right. Rĩu rĩ ndenda mwambe mũchomoke. Mũchomoke. Okay. Mũnjeterere hau njoke. Okay. Tondũ he maũndũ maigana na ndenda tũbangane na inyuĩ. Mũndũ wa kũrĩa rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ mũndũ wa Kĩnango? Thank you. Nĩ ndĩroka hau. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na Ngai no arathiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi na Ngai tũtigĩtie ndagĩka 8 peke yake. Mũndũ gwĩtwo Elena Gacamo no aigua mũthuri ũcio oiga atĩ kamũrigo karĩa gakuagwo nĩ airĩtu nĩ mũndũ ũgũka na njoherera aroiga tũ grand rĩu mũirĩtu ndageria kũmũhũrĩra thimũ ndaroya thimũ. Alo we mwega? Nĩ Man Nyari ũrakũhũrĩra thimũ. Kwa kũhoretie thimũ? Aya, reke nyambe ngwĩre. Nĩ ũgũthakĩte cheza sita? Aya, rĩu rĩ he mbeca wamũkĩrĩte? Aya, rĩu nĩ cigũka, cioka ũndũmĩre message. Sawa? Namba ĩno. Rĩu cioka ũndũmĩre message, nĩ ũratũmĩrwo 5,000 ro rĩu, ona rĩhito kwa thimũ-inĩ. Sawa? Ũnyandĩkĩre message. Forwardĩre message iyo. All right. Akĩrĩ kwega andũ akwa nĩ makinya ageni akwa na rĩu ndĩrenda gũgũba. We nawe hau ũrathikĩrĩria ndĩrenda kwamba gwĩta mũndũ wĩtagwo
Ngigi we woe thimu mwena ũrĩa ũngĩ tondũ mbeca imwe itiraiganĩra. John Ngigi, mbeca cia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K. Ndĩroka rĩu kwambĩrĩria kũheana ing'oto rĩa iria nditũ twa igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 654141 account name Ndemwa K. Nũngari agĩkorwo nĩ ũranjigua ena hau atĩrĩrĩ we mwega tuko salama ũhoro waku mnasamanga ti mũru wewe unaishi wapi? Ini Dandora. Dandora kuhiriria microphone rĩu rĩ wewe uliniambia wewe kuna watoto ulikuwa unatafuta na kina nani? Ilikuwa ni Wairimo kutoka Nyeri. Wairimo kutoka Nyeri. Dada yake yako wapi? Dada yake yako Mombasa. Anaitwa nani? Esther nani? Esther Nose. Ndugu yake anaitwa Juma Bakari. Juma Bakari yako wapi? Wako Mombasa na simu zao haziendi through. Huyu ni nani? Huyu ni msichana wa sistangu. Alright. Kwa hivyo sasa wewe na Wairimo ni cousins? Mimi cousin yake. Unawatafuta? Uliambiwaje? Wati uliniambia uliacha kama umeambiwaje? Mamake aliniambia juu alipotea vile nilimpata before pass alinitumania niende. Kaile tukeka. Tani wewe na ngalia dahere adwasi yake. Ole. Aliniambia vile nimempata kaenda nyumbani, hivyo ndo nitafute mtoto wake. Nihakikisha amefika nyumbani. Juu atakuwa amekufa, mtoto wake ndaone tu alikufanga, asiwahi ngojianga mamake atarudi siku moja na hatawahi rudi. Alright. Aya, mdogo wetu Lucy urajiragithie mama Lucy ekuria murera coffee. Thank you na ni murerorera. Ya murathime na mwike wega. Alright. Nyamu ndatumirwo haha na ndikwamba kumithoma thaa ici niguo mithoma later. Alright, kamwire andu acio mabangitwo ni muheshimu wa Nũngari. Aya. Mundu witagwo Nathaniel Mugo ucio 350,000 Kenya shillings. Mundu witwo Beatrice Wangui Thuku 350,000 Kenya shillings. Deda wewe waigana rĩaku na ihenya ici mbeca cikarĩte hau niwe cietereire activate ikira thimo yaku thĩinĩ wa paybill number 654141 654141 account name Ndemwa K. Rĩu rĩ na gũgĩthiĩ ũguo utina microphone ĩrĩa te ndukamake tũkũhũthĩra oro ici kĩkorwo no gĩcoke kando no gĩtũteithie mũno. Rĩu rĩ unatiganwo nayo ro ũguo nĩ kũnyita. Aya nĩ alright. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩro kuhĩrĩria hau andoga rĩu nĩ ũthiaga kanitha? Mwekire ũhiki wa kanitha kana kwanyu gũtirĩ mabebe wa mboga-inĩ tondũ Nyandarua no gwĩkirwo wa mboga-inĩ? Njuge no wa mboga-inĩ tondũ na ũkĩambu to kwĩ mabebe rĩ nĩguo gwĩka wa mabebe-inĩ kwa Nũngari nĩ macani-inĩ nĩ ũhiki wa macani-inĩ o kũrĩa mũndũ arĩkia ũhiki wa gwake. Rĩu rĩ na kĩndũ gĩa bata nĩ kwendana. Nĩguo kandeno ndaigua nĩ kwendete mũno. Nĩ rĩa kũhũra? Alright, ĩno nĩ kanda njega biũ. Rĩu rĩ we wanjĩra atĩ your sister etagwo atĩa? Esther Manose. Ina brother Tom Juma. Mamu wanyu? Roslyn Wanjala. No wende gũcemania na andũ acio? Mũno. Mũno. Ũngĩenda gũcemania na mũno? Mũno. Ũngĩenda gũcemania nao? Othe marĩ atatũ. Rĩu rĩ dada yetu unaitwa nani? Naitwa Luciana. Luciana, kazi ulitupea. Tumemaliza. Sasa nataka uvuke ng'ambo ile uliza ule dada. Yeye anaitwa nani? Muuliza anaitwa nani? Msalimie muuliza anaitwa msalimie. Anaitwa Mother Irimo Kehia. Sasa ulikuwa tumetuambia tutafute nani? Wairimo Kehia. Si ndio huyu sasa si ni kazini yako? Haya. Sasa muelezee umhag umwambie unahitaji handkerchief. Haya, Nũngari mabage na ngacibũ na huo. Haya. Ena karũgano gako egũkũheanga
Era karugano gukuhe. Sawa. Na no karugano we okaritu no nikega. To gakiriho to gugika atia. Ndenda wikiro hau ugwe. Aya nani etagwate unaita nani? Luciano. Nataka kwanza uongeleshe hao watu wako kule Mombasa, uambie saa hizi wanakuona. Uambie saa hizi uko na nani? Hapa tu kwa hiyo microphone waambie. Sawa. Kwa watu wa kwetu wote Taita mahali nimetoka. Mimi nimepata Wairimu. Nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu. Niliachiwa kazi na mamake nimtafute na nimempata, nimeshukuru Mungu. Aya, nataka sasa uongeleshe Juma na nani? Juma na Esther. Waongeleshe, wanakuwatch saa hizi, waongeleshe. Juma na Esther, mali mko kama mnaniona. Niko na dada yenu Wairimu hapa na nimempata through Kameme. Na nyinyi nikiwapigia simu mnazima simu, mnaona kama na wadanganya. Ni kitu real. Nimemuona na nimefurahia. Alright. Dada walerie your sister na your brother asio. Walerie. Aongeleshe Kiswahili No kole aliagia kia Nyandarua, githweri gia kia Nyandarua nikiega. Jupa na Esther, mimi niko hapa kwa Kameme. Mwambie wewe ni nani? Mimi naitwa Mother Wairimu. Niko hapa kwa Kameme, nimekuja kumtafuta. Mwambie wewe ni nani kwao? Mimi ni mdogo wenu. Sasa niulize, nikucheka mnacheka ama nikulia? Sikuamini kama nitampata. Sasa si ndio huyu. Sasa si ndio huyu sasa. Hiyo maneno mengine utaenda kumpatia tukiwa kule chini ya maji, si ndio? Alright. Ugo nigwo gukihana mundu gwitwo Luciana daretiki ugo nigwo gugikaire na ugo na tugicoka kuma ndera gubanga na mbeca ciaku thiini wa PayPal number ni 654141 654141 account name demo wa K amount kiraigana rimwe maundu maku magaikare makiri chonje oro riu 654. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows
videos bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nikuplug.